Daniel Wanjohi, umwe wa aikari a itura ria Mukima gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya Rugongo kaunti-ini ya Laikipia, areka ithabu ria uria egucokia thiranga ino mai maria arekirite na akarithia thamaki no manyuitwo utuku makahwa mothe ni njogu. Mugunda wake na migunda ingi guku gutiri rugiri rutigarite, ikingi na thigingi igituagwo ni irumia thi iria cituite migunda yao gitumiro. Njogu ici kuingira gwacio thaa igiri cia hwaini ni irakorwo iri nginyu, na ni njogu iroka iri ndoru igiri totuko wa gukia umuthi ni huranire na njogu ndoru igiri. Ni ituthumbũrĩte muno ni tondu ni ituangite nginya ngiri ciothe ikanina ona kiria Ngai witu atuhete. Njogu cicũmbũrĩte igamomora ngiri ikaria matunda makwa na igwa ikua marigo igacio ikiriaga gwakwa gutire kindu gitigaru, ng'ombe ndingiona ha kumihingira. Utetie Mukima muramati ndaiga umande na jua kari gutire kundu itarorura kinya kuria mwana wa Gitero o kindu wahanda ni githirire, o kindu wahanda ni githirire. Irio iria makoretwo nacio migunda iria cietiritie riũa inene na wagi wa mai, riu nicio njogu iregangara nacio. Matunda icio ikua makondobia igacio ikiriaga, ni uguo ni ndiragicaya muno makiria tondu nani miaka yakwa ri ndirateithio ni kanyamu karia kari mugunda gwakwa no gutikiri kindu. Umuthi ituraririire guku gutire riu muthenya wa tuhu itokaga. Twina thina kuma kiroko aciari magetwara ciana cukuru, no nginya ma escort ciana ici nigetha ihote gukinya cukuru. Marauga atĩ rĩa mbere kana rĩa kerĩ gutharikirwo ni njogu. Riu na ithukitie thigingi igathukia ikingi mai ni cimo riu irenda gutuika ati ni mo irenda gwambura matangi guku ndungitiga mundu mugeni ona uri tauni ndungiinuka. Ta gwakwa ciukite o rugiri-ini nyumba-ini na ikaria waru irari hau. Mukayo wao na gitangiko marauga ituikite rwimbo matũ-ini ma maabitha a ruhonge rwa nyamu cia githaka KWS, rwimbo mataramenya muthia waruo. Ndakiuria turikiukaga o mwaka gutetera nyamu cianyu, ungiraka kanyamu getoka dikidiki ni kanini muno, hindi ni ungimenya KWS ni kuga atia. Tugakirigwo atiriri kari ithuoru kana njogu njuru. Ona ta riria CS arari haria nie ndirari mucemanio ucio na twerirwo gutire njogu ingi igucoka, na andu acio ene njogu makirwo mahingire njogu na macienjere mai kuu kwao kuu macigite. Riu marenda thirikari imataririe kana nio meguthama itura riao kana ni njogu icio cikuhingirwo. KWS matiukaga moka magakwira ati muthenya umwe wa muthenya no turiuka ugathie thabari ta 10 kuria umande uheagwo fomu iria waheo na ndingiguteithia, ugakirigwo atiriri ni wira uriku turakiruta guku tikawa tukirwo njogu ciuke guku na ithu tuthamio. Uguo ni ndiragicaya thirikari ri tani uguo riu ri ndiwau na njoceririe thirikari na riu thirikari ndiragituteithia ri tutwikwa njogu igitigwo bururi uyu. Twarora ng'aragu iria twi nayo, twarora na haria mundu areciragia ati gapondi kau ni gakumuhe kindu kingimurugamirira muthenya umwe, gutire kindu twi nakio riu. Koguo thirikari tuteithiei nigetha undu at least ucoka thi tuigwire itha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.